Waki wa imwe cia barabara cia Mau iria cituĩkanĩirie wadi-inĩ ya Gĩthoboko-inĩ rĩu nĩ ũkwambĩkwo ica ikuhĩ. Ũũ nĩ kumana na mũingĩ na atongoria gwĩtĩkĩranĩria gĩikaro-inĩ gĩa kũngania mawoni ma mũingĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Gacege nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria. Andũ nĩ makena mũno makĩria na twaiguithania atĩ mawĩra megũkorwo makĩrutwo nĩ andũ a gũkũ, na twaiguithania atĩ contractor tondũ nĩ ararĩkirie gwaka mwena wa Rari na ararĩkia mwena wa Gatũndũ South, rĩu aroka gũkũ Gatũndũ North nĩ site arathondeka thaa ici nĩgetha twambĩrĩrie wĩra ũcio, na wĩra ũcio nĩ gũthiĩ narua mũno makĩria, na andũ aitũ nĩ megũkorwo makena mũno nĩ ũndũ wa gũtwara macani, gũtwara mananathi, gũtwara iria rĩao. Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩkuruhanĩtie ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru matongoretio nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, makiuga atĩ rita rĩrĩ kũrĩ na mbeca cia kũigana cia gwaka barabara ciothe iria ndũgamu. Twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa barabara iria cigũkorwo cigĩakwo Thika Magumu na iria cia Mau cigũkorwo cikiuma mwena wa Rari. Tũtangĩũka kwĩra andũ aitũ macinani wĩra ũrĩa thirikari ĩkinyĩte gũtigũkorwo na andũ a kũmera kũrĩa tũkinyĩtie na mĩbango itũ tutanakinya 2027. Tũraigire ithu tutirenda siasa, ithu turenda maũndũ ũthii wa na mbere kana maendeleo. Na tũrĩmaga macani na ng'ombe, no thaa ici ona iria kumĩria macani kumĩria nĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ okorwo nĩ kumĩria ngari cioka ikamũrĩhia ningĩ kumĩria goro, ũguo ũhoro wa kũrĩma tũkaremwo nĩ kũrĩma wega. Aikari a matũũra maya makiuga atĩ gũthũka gwa bara cia matũũra maya nĩ kũmatũngĩtie ngarama nene nginyagia ũrĩmi-inĩ wao wa cai. Ngari citũ cia macani itũrĩte ituĩkangĩte, mbeca nyingĩ cia mũrĩmi citũraga ngaraji ithondekaga magari mathibiringi na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe tondũ barabara nĩ thiru igathira. Rĩu no twende thirikari ĩgĩtwakĩra barabara, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya empowerment. Gũkũ nona nĩ twarwarire nĩ ũndũ wa gũthukathukio nĩ nduthi tũgĩthiĩ gũtua macani. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte atĩ waki wa barabara icio wakinyanĩrio nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũteithio mũnene kũrĩ o na nĩ ũkũhingũra matũũra macio. Na kambuni ĩtagwo factory haya ya macani, ngari ya macani ĩgĩtua kũgĩra macani ĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno nĩgetha yumĩre kĩbaũ-inĩ, na ningĩ njĩra ĩno nayo ĩkoragwo ĩrĩ na thĩna tondũ gũtirĩ ngari cihotaga kumĩra nĩ turuturu. Nĩ ngwenda kũria President William Ruto tondũ nĩ ũratũmire contractor ũyũ etĩkĩre contractor ũyũ oka rita rĩrĩ ndakaumĩre rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atũmirwo hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta na akiumĩra ndakire, akĩenja hanini agĩcoka akiumĩra. Rĩu ndahoya thirikari ĩtĩkĩre mbia cikorwo ciĩ rĩndĩ nĩgetha contractor aingĩra site ndakoime. Ngiriboto Inooro TV kuma Gacege Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.